Thoko ĩno ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ya Jogoo gũkũ Nairobi yũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Uhuru Market ĩrĩa yanjĩrĩirio mĩaka 50 mĩhĩtũku na nĩ ĩtambũrĩkanĩte mũno gũkũ bũrũri-inĩ harĩ wendia wa nguo ta uniforms, mondo cia cukuru na cia atumia gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ nyingĩ. Ĩno nĩ mbica ya kĩara kĩrĩa kĩaraganĩte riumĩrĩra-inĩ rĩa thoko ĩno, kĩrĩa gĩkirie kũhinga njĩra ĩrĩa ĩgeragwo nĩ endia na agũri marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Onjoria thoko-inĩ ĩno nĩ matarĩirie kĩara gĩkĩ kĩrĩa kĩrekereirio kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ nĩ kĩhutĩtie biacara ciao na njĩra nene amu matikoretwo makĩona agũri ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ kĩhera kĩũru kuma kĩara-inĩ gĩkĩ kĩrĩa rĩu kĩerekeire gũkinya nyũmba-inĩ ciao cia wĩra kĩngĩaga gũtangĩkĩrwo na ihenya. Arĩa in charge matũthengerie gĩko gĩkĩ tondũ ona customer cioka gũkũ matirahota ona matirona gwa kũgera magĩũka gwĩkoya indo gĩko. Takataka imetu affect sana sana sana. In fact, tumepoteza customer wengi sana because of this garbage. Rĩu andũ arĩa makoragwo marĩ affected nĩ aya nona andũ aya me andũ a biacara matirona gwa gwĩka atĩ ona hatirĩ customer ũngĩkuhĩrĩria area ĩno. Rĩu onjoria aya matigĩtwo matarĩ na wĩki amu ona thutha wa igeria rĩao rĩa kũhũra riboti kũrĩ rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio na rĩu makiuga marĩ na wagagu mũnene wa gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Nĩ tũrarigwo nĩ ũrĩa tũngĩka tondũ ona mũndũ ta niĩ nĩ akinyĩrĩirwo nĩ kũigua kĩbua mwĩrĩ ndũroka wega ũrĩa wagĩrĩire. Ona kũrĩ o ũguo onjoria aya nĩ macakaĩte kũrekererio gwa thoko ĩno kuona nyũmba ta ĩno ya wĩra yaheire mĩaka 9 mĩhĩtũku na gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩa kũmĩthondeka rĩrĩ rĩatacũkio namo mabarabara thoko-inĩ ĩno mahana mĩgũnda nĩ gũkorwo gũtirĩ mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko marĩa rĩu marahĩte nginyagia biacara-inĩ ciao. Nyũmba ta ĩno ũramĩona haha ũguo building ĩno yaheire 2011 February mweri 5 na nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ yathondekwo. Ĩtũteithũre tondũ gĩkĩ gĩko nĩ kĩrarehe thĩna ona nĩ kĩra block mĩtaro ya gũthiĩ gũte maĩ gĩka. Rĩu onjoria marakaĩra thirikari nene o ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩke mĩtũkĩ na kũmehereria gĩko gĩkĩ. Kanjũ no makoragwo o hĩndĩ kĩarehwo thutha wa thikũ 2 gĩoka gĩaitwo magokaga gĩkoyagwo kana akorwo ti ũndũ ũngĩ rĩ marehe makonia kana maratathi tũgekagĩra takataka citũ. Onjoria a Jogoo Road Market ĩrĩa yũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Uhuru Market nĩ marakaĩra thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩke na ihenya o ũrĩa ĩngĩhota kũmehereria gĩko gĩkĩ kuona nĩ maretigĩra gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ mwena wa Jogoo Road kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũringĩ wa Ngure.